Kuona mathako nĩ mateithagĩrĩria ũkũria-inĩ na kũnyitithania andũ, anyiti itemi a mathako mahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia mũbira wa magũrũ hamwe na gũkũria taranda. In Germany, we coach for the sport. In this case, this method that we brought here with the workshop, also for the coaches to learn, is an approach to use sport to draw the people together and also introduce the life skills. With the coaches, we learned more about the sport for development methodology, whereby also we learned values that you can learn through sports. Also, we learn more about gender equality, we learn about safeguarding life skills. Tabarĩra wa kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa VfB Stuttgart kuma Germany nĩwe Micha Guring, marĩ na arutani angĩ no mahinyĩrĩirie bata wa gũkuruhania mbĩtĩka cia mathako mĩhang'o-inĩ ya ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. We focused on the environment and the environmental preservation. So we did the workshop. We're happy for the participants. I think it was very good. They were very interested and they learned a lot, and now we're looking forward for them to implement it. What we want to do about environmental awareness through sports is actually bringing all partners together, all actors together. It's not from an individual, but we advocate more partnerships so that we can work together to succeed. Nĩtũrahota kũmonia bata wa kũgitĩra nyoni na marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe nĩgetha tũhote kũruta nyoni ĩyo ũgwati-inĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩnaguo. Nĩtũrathomire maũndũ maingĩ ũrĩa ũngĩnyitithania kwa mũhano mũthako na rĩera. Tũraona rĩrĩa tũrathakaga twĩ kũrĩa iharo-inĩ ũkabanga mũthako ũyũ ugacoka ukautua ni muturire ya turaikara naguo. Arũgamĩrĩri kĩrabu gĩkĩ makoretwo kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa makoretwo makĩheana mathomo kũrĩ arutani na athaki a mũbira wa magũrũ kũrĩa marĩrĩirie ona mũbango wa kũnyitanĩra nĩguo gũkũrana na gũkũria taranda. Thirikari ĩrahinyĩrĩrio yararamie mĩeke ya gũteithĩrĩria gũkũrana taranda nĩguo gũteithia ciana nini gũkũrana taranda ciao na gũcitheremia. Ngiribotereinoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Njororoko gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.